Andũ marugamĩte tukundi makĩgeria gũtaũra ũrĩa kĩhiko kĩa makĩria ya mĩaka 20 kĩraninirwo nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩratigire mũthuri na mũtumia mocarĩ. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kwa Ngesũ, Othaya. Kũrerĩkana atĩ Joseph Waikwa aratemangire mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 52, Sepia Gathoni, ũrĩa nĩ nyina wa ciana ciake 3, nyũmba-inĩ ĩno na aracoka areita. Peter Ndegwa kuma mũciĩ-inĩ ũcio akauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũraiguire nĩ atĩa kũrathire na mbere na erĩ acio nĩ maraikaranagia wega. Matirĩ makorwo mena maũndũ marakoragwo makĩrũa mbara, nĩ andũ marakoragwo maikaranĩtio wega. Na ona rĩu ta kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩu twoguo tũiguire rĩu matirĩ ho, andũ ona nĩ mamakire mũno tondũ nĩ andũ mataragĩkoragwo nginya na mbara, na nĩ andũ ona marakoragwo marĩ akeni hĩndĩ ciothe. Andũ a itũũra nĩ mamakĩte nĩ ũndũ wa gĩko kĩu, kuona mũthuri ũcio ararĩ mwendi thayũ. Kĩrathi kĩmwe harĩ mũndũ mwĩhorereru, hard working, na ona itũũra rĩrĩ tũtitũigua agerete ngero kana akahũra mũndũ mũthuri ũcio. Rĩu no njugire atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ta mũrimũ ũkĩte by mistake ũrĩa itangĩhota kũheana nĩ atĩa kana nĩ atĩa, tondũ andũ othe marona muoyo wega wake. No nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na ngucanio ya kĩmũciĩ. Gwa kahinda kararĩ ho nĩ mararĩ na kamũcoco hanini, tondũ rĩu ta Waikwa no araugaga mũtumia nĩombĩtwo, na ageria ona kwarĩrio nĩ athuri akorio akiumbĩtwo no ũmbĩte mũtumia, akauga nĩwe ũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Mũnini wa OCPD Nyeri South Boniface Wahanu nĩekĩrire ndeto ĩyo mũkonde akiuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya wega nĩkĩ kĩrathiaga na mbere nginyagia ikuũ icio ironeka. Mĩrĩ ĩyo nĩ twarirwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ nĩ maabithaa a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.